ukenda kuiga ornamental birds gwĩ kĩndũ gĩtagwo certification kana marũa ma kũiga nyoni ici tondũ nyimwe nĩ cia gĩthaka nĩgetha cikorwo cikĩrwo nĩ ũcigĩte na hihi nĩ acigĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nawe ũngĩenda kũiga nyoni ta ici kana ũngĩenda kũiga nyoni ta ĩno gwaku nyũmba rĩ, nĩkĩ nakĩ ũgũbatara? Na tondũ akĩrĩ haha rĩ, ciũria icio na ingĩ nyingĩ rĩ, akĩrĩ ũgũkorwo agĩtũcokeria. Joyce, wĩna mũtaaramu mwega mũno wa ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi wa mahiũ na nĩ ũndũ mwega mũno kũnyitanĩra ta tũtarĩrie ũrĩa mũnyitanĩire na thirikari ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi ta ũcio rĩu twarĩrĩria wa mbũri na ũhoro wa ng'ombe ona indo iria ikĩigĩte na thungura. Thirikari ũndũ wa mbere nĩ tũnyitanĩire nayo tondũ nĩyo ĩtũhete marũa ma gũkorwo tũgĩka mawĩra marĩa tũreka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ta rĩu ta nyoni ũtarĩ na marũa ndũngĩrĩithia nyoni. Marũa marĩa mahĩtũkagio nĩ thirikari itũ ya Kenya tũrĩhaga ciringi 3,600 na wona waheo marũa mau nĩ makwandĩkagĩra hau nyoni iria makũhĩtũkĩria. Number 2 nĩ tũkoragwo na veterinary witũ nĩwe expert witũ nake nĩ wa Naivasha sub county nĩwe ũrũgamĩrĩire ũhoro wa livestock na nĩwe mokaga gũtũteithĩrĩria ũrĩa tũkũhota gwĩka ũrĩithi ũkinyanĩire kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire. Rĩciria rĩa kwambĩrĩria mũgũnda ũyũ wa Charles Farm hihi nĩ rĩerũ kana nĩ irĩciria wecirĩtie tene na ũkiuga nĩ ũkarĩambĩrĩria? Ndekorire thutha wa corona gũka na mawĩra marĩa mothe ndarutaga magĩkorwo nĩ marũgama na ngĩciria outside the box, ngĩciria ũndũ ũrĩa unique ũtarĩ na andũ aingĩ na nĩrĩo ndekorire ngĩrĩithia ũhoro wa nyoni na maũndũ marĩa ndĩreka mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩthemba ya nyoni ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ mĩthemba ta ĩrĩkũ? Nyoni iria twĩnacio twĩna nyoni ta mĩthemba 30. Twambĩrĩirie na silk bantam, twĩna Polish bantam, twĩna Swedish flower, twĩna Auracana nĩ ngũkũ iria irekagia matumbĩ Karandi, twĩna Turkey, twĩna exotic ducks, twĩna Capuchin, twĩna Jacobin, twĩna Indian Fantail pigeons, twĩna Rocodove na ingĩ nyingĩ, twĩna Vaucherin, twĩna nyoni ingĩ ciĩtagwo Rouen ducks na nyoni ingĩ nyingĩ mũno. Hihi gwakinya nĩ sourcing ya nyoni ici kana gwetha nyoni ici mũkoragwo mũgĩciruta kũ? Nĩ gĩthaka kana nĩ atĩa gũthiaga? Nyoni ici kũrĩ imwe tũrutaga nja wa bũrũri na nĩ kũrĩ ingĩ tũgũraga gũkũ locally no tũgũragĩra o andũ arĩa mena marũa. Na ningĩ tũkwendia kũ nyoni ici ndarĩkia gũkorwo ndĩ nacio? Wĩra wa nyoni andũ aingĩ nĩ marigagwo mũno na magakorwo makĩnjũria ciũria nyingĩ ona ta pharmacy ta megũkĩte mũthenya wothe no ũraigua magĩkũria atĩrĩrĩ, nyoni ici mwendagia kũ? Nyoni ici twendagĩria andũ arĩa me interested na nyoni, nĩ kũrĩ andũ mendaga nyoni cio thaka. Ũngĩrora ũhoro wa ornamental birds twaragia ũhoro wa tamed birds reared for beauty. Koguo nĩ nyoni cirathiĩ kũigwo kwa andũ mũciĩ. Nĩ ũndũ wa kũhota gũcirora kana gũtigĩrĩra nĩ wahota gũcihe irio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ona ũramati ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo cikĩramatwo naguo, hihi no gũtũtarĩrie? Nyoni ici cirĩaga irio cia ngũkũ but what they do nĩ cirĩaga little amount compared na ngũkũ ya kawaida. Ngũkũ ya kawaida ĩrĩaga 120 grams no ici ũkoragĩra cirarĩa kĩndũ 60 grams. Koguo na igacoka igakorwo ci disease resistant, citirĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno ta ngũkũ cia kawaida. Igakorwo ci easy to manage. Na ũngĩrora na thĩinĩ wa structure ici ũrĩa twakĩte nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ andũ makoragwo mabĩrĩte thĩinĩ wa ũrĩithi wa nyoni ici kana ngũkũ. Ũgakora atĩ structure ici twakĩte ũndũ cironania ũtheri mũingĩ mũno because there is a connection between egg formation and light. Ũrĩa ngũkũ ciaku ciĩna ũtheri mũingĩ no gwĩkũrekia mũno. Hihi rĩrĩa ndaigua atĩ gũkũ nginya nĩ kũrĩ nyoni ya 200,000, 100,000, 300,000, hihi ta tũtarĩrie mbeca ici gwakinya nĩ kũgĩra tondũ no mwaka gũgĩkorwo na gaburuti ga gũthiĩ gwetha nyoni ici rĩ, hihi mũgwĩka atĩa? Nyoni ici nĩ twakorirwo tũhingũrirwo mĩrango nĩ Equity Bank na Equity Bank matũhingũrĩre nĩ marĩ program cia kilimo biashara na magĩkorwo matũhingũrĩire mĩrango na njĩra nene. Koguo niĩ ona ingĩona nyoni ya 500,000 nĩ mandĩhagĩra na nyoni ĩkahota gũkorwo ĩ gũkũ. Tũtarĩrie ũhoro wa training session ĩrĩa ĩkakũ kana rĩu ũmũthĩ nĩ ndĩrona andũ magĩthoma, nĩ nĩkĩ marathoma ũhoro wakĩo na nĩkĩ mũkorwo mũgĩthomithia? Nĩ tũkoragwo na training tũhũthĩte gũkũ thĩinĩ wa Charles Farm, training iria ikoragwo ikĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi ũcio wothe tũraria ũrĩmi wa mbũri, wa thungura, wa thamaki, urban farming na nyoni. Icio ciothe nĩ tũhotaga gũcokanĩrĩria ikundi cia arĩmi na tũgoka tũkama empower, tũkamera maũndũ marĩa tũreka gũkũ nao magathiĩ makambĩrĩria kũrĩa marĩ. Nĩ tũkoragwo na Equity Bank rĩrĩa yothe tũreka training gũkũ, magoka magathomithia andũ ũhoro wa program cia kilimo biashara na nĩgetha makahota kũ-empower farmers icio, twamahe gĩthomo nao makamahe kĩndũ mondo makahota gũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũcio. Na still nĩ tũkoragwo na stakeholders angĩ, nĩ tũkoragwo na andũ a organic farming nao nĩo mokaga magabundithia andũ ũhoro wa kũhũthĩra indo organic citarĩ na ndawa. Wa maũndũ marĩa ũngiuga atĩ maya nĩ ndĩregunĩra kuona ũndũ ũrĩa kana kuma nyanjĩrĩrie wĩra ũyũ nĩ hotete gũteithĩka na nĩ hotete gũtwarithia wĩra wakwa na mbere, nĩ atĩ ũngiuga nĩ ũregunĩra gũkorwo wambĩrĩirie mũgũnda wa Charles Farm?
Nĩ nyonete umithio mũnene mũno ũrĩa ũtũmĩte nginya ngorwo ngiuma thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe nderiragĩria, ngakorwo ngĩcoka na mũgũnda mũno nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahũna nda na wekĩra kĩndũ mũhuko maica nĩ makoragwo me mahũthũ. Ĩkaga atĩa nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ gĩthomo gĩaku kĩa ũrĩmi nĩ ũrenderea gũkorwo gĩkĩongerera na atĩ andũ arĩa maroka gũthoma matigũthoma ũndũ ũyũ na macoka rĩngĩ magakora noguo wende ũrĩ harĩa ũrĩ? Maũndũ marĩa ngeretie mũno gũkorwo ngĩtindĩkana namo nĩ gũkorwo atĩ nĩ ndĩrakorwo ngĩkinyĩra ũrĩmi ũrĩa mwerũ ũroka thĩinĩ wa technologies. For example, ũngĩrora thĩinĩ wa ũrĩmi wa urban farming ũyũ ndĩrakuonia haha, na ũcoke ũrore ona ũhoro wa thamaki tũracirĩithĩria thĩinĩ wa raised ponds. Ũguo nĩ kuga atĩ nginya mũndũ wĩna ga space kanini mũno no ahote gũkorwo agĩkĩra kĩndũ mondo na agĩkĩra kĩndũ thani atarĩ na hacu nene. Mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe kana mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra nĩgetha ũkĩagũre nyoni ona kana mũndũ ũngĩũka gũthoma hihi angĩaranĩria nawe na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mangĩenda gũtũkinyĩra na arĩa mangĩkorwo interested na ũrĩmi ũrĩa tũreka, nĩ tũkoragwo na Facebook page ĩtaga Charis Farm. Charis nĩ CHARIS, na nĩ tũkoragwo na YouTube channel itũ ĩtaga Charis Farm, na pia no tũkoragwo na namba ya thimũ ya gũkũ farm ĩrĩa nĩ 0714 731 426, 0714 731 426. Na still kũrĩ andũ arĩa matarĩ na ũhoti nĩ tũkoragwo na program icio cia gũteithia andũ acio, tũkamathomithia hatarĩ marĩhi, tũgacoka tũkamarora ũrĩa megũteithĩka mambĩrĩrie ũrĩmi wao ũrĩa mangĩenda. Mbũri ici cia iria mwambanĩrĩirie nacio na cikoretwo cigĩgũtwara atĩa, na hihi mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩenda mbũri ĩyo ya iria no akorwo akĩmĩona gũkũ? Mbũri icio cia iria rĩ, twambanĩrĩirie nacio twĩna ihinda rĩa mwaka ũmwe, na ũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarana nacio nĩ tũrona nĩ iratũtwara wega, tondũ nĩ tũrageria kwarĩria mũrĩmi na tũkamwĩra atĩ ona mbũri ĩkoragwo mbũri ithano nĩ kĩrathi kĩa ng'ombe ĩmwe. Koguo wĩna hay ĩmwe ya nyeki ĩrarĩo nĩ mbũri ĩmwe for 5 days, ĩgakorwo ĩ economical gũkĩra ng'ombe, na mũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda mbũri handũ harĩa wothe aranyona mbũri nĩ twendagia gũkũ Charis Farm. Nĩguo. So hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ njokerie ngatho Charis Farm na ndũ harĩ dad etagwo Kĩara mwenyewe mwire santi sana nĩ gũtũnyita ũgeni, ona ningĩ nĩ gũgĩkaribisha ageni arĩa me gũkũ, na tondũ mũthĩ nĩ njũĩ nĩ mũthenya busy na arĩmi onao nĩ magweteire kũrĩa ũgathomeri, reke ngũrekererie ũgathomithie o mũthĩ onawe no gũthomithia. Good ke kũmbũrio nĩ yaku, congratulations na wende na wĩra ũcio mwega ũgathiĩ. Yes, mũthĩ ndĩrenda ũthiĩ na yes na kĩndũ gĩgwĩtwo cappuccino kahana cappuccino nĩwe ndĩrenda ũthiĩ nakĩo mũthenya wa mũthĩ. Kanyamũ gaka korwo nĩ kwendia ndĩrendia nyendagia ciringi 25,000 25,000 kamwe. Rĩu ndĩrenda ũthiĩ gepĩa nĩ ngiri 25. Gaka nĩko ndĩrenda umagane nako mũthenya wa mũthĩ. Wow, ũthiĩ ũtheremie na kanyamũ gaka gakua kamwe kau kũngĩ ũtũke. Gaka gatingĩikara kamwe, tuikara mutumia twĩ couple. Okay, kamwe gakua gaka kangĩ nĩ gakua nĩ stress. tutigũkua rĩu menyere tũtigakue, tũtigũkua no karĩo no ũrĩe no rĩu ningĩ ngiri 25 kĩmitithio ndikũrĩa. Asante kereka horere twĩnawe haha ũka. Okay, gũkũ gwĩtagwo Charis Farm na nĩ warĩkia kũigua wĩra ũrĩa mwega ũrarutwo gũkũ. Gaka gatutura wona haha gathakarĩte ũguo, gaka kena nginya mũrĩngĩti mũtwe-inĩ. Ũguo nĩguo wĩra ũrĩa Charis kana gũkũ kwa Joyce wa Kĩara arutaga, na ngacokia ngatho cia mwanya nĩ wĩra ũrĩa twakorwo tũnyitanĩire, nĩ gũkorwo atĩ kĩroto gĩkĩ gĩtingĩahotire gũkinyanĩra tiga nĩwe gwĩtĩkĩra gũthiĩ kũrĩa kwa Equity na aranĩrie nao na atigĩrĩre atĩ nĩ mahota kũmũnengera ngombo ĩrĩa ĩhotithĩtie ũrĩmi wake gũkinya haha. Na arĩmi aya othe mwarĩkia kuona gũkũ mokĩte gũthoma, mokĩte kũmatha ũgĩ. Hihi we nĩ umagaraga gũthiĩ kũmatha ũgĩ? Gũthiĩ kũmatha mũndũ ũtũraga hau augaga no nyina ũrugaga wega. Ĩtĩkĩra kumagaraga nĩgetha ũgathiĩ kũmatha ũgĩ, o ta ũrĩa mũgambo umagaraga ũgathiĩ kũmatha ũgĩ ũgakũrehera. Ndikuongerera ũndũ ũngĩ, reke Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka Kĩmĩti wa Gĩtaũ. Nĩrĩo rĩtwa rĩakwa tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ Charis Farm, tuganĩre hamwe twaririe. Rĩu ndĩ haha na ndutura he ngoro theru ta ya ndutura, o ta ndutura he gĩkeno ta ndutura. Ngiri 25 cia Njorogu.